sisi kama viongozi atongoria aya macemanĩtie itũra-inĩ rĩa Ormoran, mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe ajumbe a wodi itiganĩte cia Samburu, Laikipia, Baringo na Isiolo gatagatĩ ka anyiti itemi angĩ igeria-inĩ rĩa gũthugunda njĩra cia gwetha thayũ ũrĩa ũkoretwo ũhotometio nĩ arĩithia gũthamathama makĩhithũkĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe o ũndũ ũmwe na mbatũni aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa matũra ma Ormoran, Wangwaci gatagatĩ ka mangĩ. Twĩna mũrũgamo ũmwe ati ni turenda thayo na muona atongoria marugamite hamwe, it means ona inywe wananchi twagire gukorwo twi hamwe, ni twi maria mothe mekikite na ni turauga pole. This is in line with the arrangement that we have in Cooperation for Peace and Development that our counties and respective governors signed, that there would be a summit that brings together MCAs from that triangular, the areas that have these volatility challenges. We are here for a common understanding on what transpired yesterday. We are all over the media on bad part of it, but we are telling Kenyans as we stand here today, we will make sure that we labor to make sure that our people coexisted with peace. Atongoria nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ gũtacukia ikinya rĩa gũtabania birigiceni ya ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga o marĩcemba gũtabania mĩario na ndũrĩrĩ iria ciĩ mwena ũcio, kũmarĩria na thiomi iria mekũigua nĩguo gũkinyanĩria rĩtana rĩa ũiguano na thayũ. Nĩ tũkũ engage athuri a itũra, nĩ tũkũ engage arĩa maragia rũthiomi rwacio angĩ mokaga, na twarĩkia gũcokanĩrĩra tũmarĩrie na tũmaiguithie na tũmonie bata wa thayũ. What caught our attention immediately is the challenges that we have here in Laikipia, the challenges of grazing and the conflict that we have all witnessed. We have witnessed ugly incidences, demonstrations, and even other members being summoned, and challenges here and there. Mũcemanio ũyũ ũraterefwo nĩ gĩkundi kĩa Amaya Triangle Initiative kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria icigo ici na muoroto wa kũhunjia thayũ na ũiguano hamwe na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ bata wa gũtĩa andũ arĩa angĩ na indo ciao. Nĩ twageria kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratũma tũkorwo tũkĩingĩra haro-inĩ ici tũraingĩra, tukona andũ aitũ makĩhũrwo, tukona andũ aitũ makĩagagio, na nĩ twetĩkanĩria ati ũndũ wa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ati ithuĩ kũrĩa andũ acio maumĩte acio mararĩithia na kĩa hinya kaunti iria maumĩte nĩ tũkwaria nao nĩgetha mahote gũcoka kwao. No ithuĩ ta viongozi tũrũgamĩte haha tũrenda kuuga ũma thayũ nĩ ũgũcoka tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte twĩ hamwe ta leaders gũkorwo na thayũ. Gũkĩrĩ ũguo marenda thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yang'ethanĩra na andũ arĩa makoretwo makiuna watho na kwagarara ihoto cia andũ arĩa angĩ. Ajumbe aya matanyĩtwo gũtabania mĩcemanio ta ĩno matũra mothe kaunti-inĩ ici, gũkũ mũingĩ wa matũra maya ũkĩrũthĩrĩria ũrĩa birigiceni ĩgũkorwo ĩgĩtabanio marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kwaya gũcenjia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.